Itũra-inĩ rĩa Karota, Nyamusi, Nyamira ya rũgongo. Mũingĩ ũrarũrũngana gũkũmithia ũrugi na ũnyui wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie, makĩria iria ikoretwo ikĩrugĩrwo mĩciĩ-inĩ. Kĩrĩa kĩrarakĩtie aikari aya makĩria nĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũĩkaine ta David Odaro, ũrĩa kwĩrĩkanĩte wathecirwo gĩthũri na kahiũ nĩ mũrunawe thutha wa njũgitano hĩndĩ ĩrĩa maranyuaga njohi mũciĩ-inĩ ũmwe. Tunaenda Nyamira, imefanyia first aid kwa sababu amedunga hapa kisu moja saidi ya kishoto, lakini ni uchungu. Kaniambia hivyo, akaenda tu hivyo. Na that happened on the night of 15th at around 10 p.m. na akapelekwa hospitali, lakini unfortunately he succumbed to the injuries. Thutha wa riboti ya gĩkuũ gũkinyĩra mũingĩ, ũraumũrũrũkire na marakara na kwambĩka mĩrũrũngano gũkũmithia ũnyui wa njohi iria maugĩte ikoretwo irĩ kĩhumo kĩa hathara nene. Hii chang'aa inachangia kifo ya vijana wachanga, na tena vijana wanaiva vitu kwa nyumba, wanapeleka kwa mali, wanauza pombe ndio wakunywe pombe. Wanakijiji wamekuwa na hasira, wamepiga kelele kwa miaka mingi juu ya pombe haramu ya hii kijiji, lakini hakuna action inachukuliwa. Watu asian chief anashika watu wa kuuza pombe haramu, wanaenda Nyamusi, wanaachwa wanarudi hapa. Gacagaca-inĩ ĩyo mũingĩ nĩ ũramundirie mwaki nyũmba inyanya iria cirekwĩrwo nĩ kuo kũrarugĩrwo njohi ĩno. Munini wa komanda gĩcigo-inĩ kĩa Nyamira ya rũgongo Elizabeth wa Kuloba nĩ amenereirie mũtugo wa mũingĩ kuoya watho moko-inĩ maguo ithenya-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra makinya marĩa megemaine na watho. Oho akiuga nĩ marethana na mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo ya ũragani. Tunaomba raia watusaidie na information ambayo inaweza tusaidia tupate huyu mwenye ametoroka, na pia tunawaomba ya kwamba wasichukulie sheria mikononi mwao. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩkuũ wa Maria wa Mũigana.